ngatho nyingi muno ni guikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ turona message cianyu cia gũtũma rambirambi kũrĩ family ya Ndemethio tukorwo tugĩcikĩra hau television-inĩ yaku nĩguo ũkorwo ũkĩrorera na ũkĩona ũrĩa message cia rambirambi irathiĩ na mbere na kũingĩra chapa ya wĩra. Twĩna mũthuri Charles Kĩnyũi no Charles Mũnyũi hena mũndũ wanjũririe gwĩ Kĩnyũi tondũ gwĩ Kĩnyua na kwĩ Mũnyũi na Mũnyua. Kĩnyũi no akorirwo mũru biũ. Ningĩ twĩna Zack Kĩnuthia na John Kĩnuthia wa mbere nĩ njũĩ nĩ gũcokia kĩũria kĩu tondũ wanakorwo thĩinĩ wa advisory ũtwĩre kaũndũ kau ga protocol na gwatuĩka atĩ the public PR ya thirikari andũ nĩ monaga ta andũ mataramenya nĩ atĩa gũthiaga na mbere yet they spend money. Ucoke utwire census ino uhoro wĩgiĩ mortality infancy irokira te uhoro wĩgiĩ planning purposes na ningĩ uhoro wĩgiĩ ũrari uhoro wa big four ukari uhoro wa vision 2030 ukari uhoro wa vision ya 2063 ya Africa ukari uhoro wa wĩgiĩ internet of things ukari uhoro wĩgiĩ artificial intelligence maũndũ ũrĩa marathiĩ rĩ census yagĩrĩire gũgĩka atĩa nĩnjũ nake Mũnyũi no arĩgĩtwĩra at counties ciharĩirie atĩa tondũ they are the consumers are the metadata ĩrĩa kumana na ũhoro wĩgiĩ census. Wa mbere ngomba kuga athuri aya ũrĩa ma construct ũhoro ũcio nĩ ũguo nĩ ta kĩondo tondũ ũhoro wa mbere nĩ trust na public trust nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Kũngĩaga public trust atĩ maũndũ census ĩtũraga kuo ona mũndũ gũthomaga kiugo ona aciari a Jesu agĩciarwo mathiĩte census. Census nĩ kĩndũ very important tondũ thirikari ĩkĩbanga andũ nĩ mataragwo nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ gũbanga resources iria cikũheo andũ. Andũ mataragwo mamenyeke meko andũ aingĩ nĩ maumĩte na magĩcagi magoka Nairobi angĩ magathiĩ mataũni different na nĩ kwendeka kũmenya kũndũ kũna kwĩna andũ aigana na maumĩte kũ na mareka atĩa na maũndũ mau ultimately mũndũ tuge mũndũ ta economist kana statistician kana andũ arĩa rĩu mathondekaga policy ya thirikari namba icio nĩ very very important. Gũthiĩte gũkakinya handũ atĩ number one trust ĩyo ya thirikari na ya tuge bũrũri as a whole nĩ underminĩtwo mũno. Gũkinyĩte handũ ona kĩndũ kĩrĩa kĩega andũ no maroria ciũria na ciũria icio nĩ gũkwendwo ũhoro wa ũtongoria andũ magacoka thutha makeyũria atĩrĩrĩ nĩkĩ o kĩndũ kĩuma kĩega kĩngĩ nĩ questionable thikũ ici twatuĩkire conspiracy theorist koguo tũtindaga tukiona mũndũ ũtoĩ aratinda akĩaria maũndũ matũhũhũ na ndaramenya ũrĩa arauga. So kũrĩ ũtongoria na thirikari nĩ gũkwendwo andũ mecokerere meyũria atĩrĩrĩ nĩ ha twatigire kũgĩa na trust ya mwananchi atĩ twaheana directive na nĩ kĩndũ kĩega na gĩtũraga kuona tene nĩ kĩarĩ kuo rĩ kĩroka andũ makoria ciũria nditũ ũkaigua ona andũ arĩa me thirikari-inĩ na atongoria onao no maroria ciũria icio. Nĩ ũkũigua ta rĩu confusion ĩno ya census na huduma number ĩmwe nĩ ID na nĩ ya kũgĩa biodata data point icio cikuga wewe mũndũ mũna waciarirwo rĩ na maũndũ mau no nĩ ũkuona kwĩ tondũ tũraingĩrire hau ũkaigua atĩ andũ nĩ mekuoya DNA na kĩ ĩrathiĩ kĩũndũ kĩnene trust ĩrathiĩ igoti-inĩ maũndũ mangĩ marerwo matikũrorwo no rĩu woka kũrĩ census number one nĩ yagĩrĩirwo gũ-confirm information ĩrĩa huduma number kana any other ID policy yoete which means kwĩ maũndũ maritũ mũno for example njuge kwĩ andũ mokĩte bũrũri ũyũ matiaciarirwo gũkũ mũndũ augĩte nĩ Mũkenya atĩ nĩ citizen ithe na nyina matitũraga gũkũ maybe aumire Shumari kana kũndũ kũngĩ mũndũ ũcio rĩ census ĩno rĩ na huduma number ĩrĩa rĩ cigĩ-compare rĩ nĩguo kũmenya rĩu mũndũ no analyze information ĩyo auge atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ he kaũndũ missing hau kwĩ mũndũ ũngĩ waumire Mũrĩmo nĩ Mũthũngũ
agioka akigura mugunda Karen, atwirage ati athiaga Naivasha guthondeka makara na mai ma ng'ombe. Funny things ukeoria mundu uyu umire kuria all the way tuge ni spy kana kindu ta kiu. Riu ni maundu ta mau ni very important tondu ni gukundu gukamenyeka atiriri mundu uyu no aumire ku, aturaga ku, ekaga atia. Na ungirora census ino ni mararora a lot of details citiaroragwo tene. Mekwenda kumenya ICT information, utumagira devices iriko, urutaga wira uriku, uhoro wa agriculture na maundu ta mau. So they are very important things cikororwo census ici no ni undu wa kwaga trust yo ukona riu ni igwa andu aingi marauga atiri ndikahingura andu ni mara question security ukona ka message kaumire 3 years ago kaumire South Africa at Department of Home Affairs kwe mikoro eroka nigacokete ringi gagatwika ati riu ni undu wa census. So nigukwendwo kurorwo uhoro ucio muno. To your earlier question uhoro wa protocol na wathani na authority, ugicoka thutha neke tuge nginya uthie nginya constitution ino ikiambiririo kwi maundu mahanekire gugatwika ati utongoria wa bururi ri kwi authority yatwikire watered down na ithwe sometimes ne tweka big mistake tugikofia maundu mananja ta ni ndaturaga America ne njugaga ukona atiriri twetire ati ino ni county ino uyo tukimweta governor na senator no kuria turakofia warora maundu macio uria ma applyirwo guku ri matiraingira na wega. So ugakora atiriri maugire atiriri ati powers ici ri ni nyingi tuci devolve tucitware na guku. That is part of the problem. Part of the problem ni ati ni twakinyire handu ugitwika ati mundu gukorwo na authority ya kuruta wira wake ni kiundu kiuru ni thina na gitwika ati powers icio ni nyingi nona na niho gukinya handu nginya ukaigwa mutongoria kauga atiri mukwenda njike ate. You see, you've already tied his hands in that regard. Ni wega tugakipaga background ta icio tukamenya atiriri mundu araruta wira ni kwenda authority full ya kuruta wira wake. Tutigethakaga karata kauga kuga atiriri ni twakuhe wira no tutirakuhe authority wa utakumeanaga ke. You can't have it both ways. No mwaka turugame handu. Wakere ni atiriri ni hakinyete handu thirikari-ini at very top levels gugatwikaga ati ni twa entertainire nonsense ya go second guess munene riria ugite undu. So ukoigwa ati ni auga giki ugakora either ni munini wake kana ni cabinet secretary muna kana kamundu fulani tondu ni kerirwo ati agency yake ni independent maundu mangi maigirire kou ugwatwika atiriri ni twa entertainire gugikinya handu ati munene kana mutongoria kana muthamaki ekuga undu ndukoragwo na hinya uria wakoragwo naguo tene na niguo a enforce hinya ucio ri akahavu guthie a distance riu andu makambia tariu hindi ria twari ha tuga ati ni athire haria stadium ceremony ya Akorino akirakara akiaria uria augaga. But you see akinyire hau for a reason ri akirete ri you know ni kuona uria andu mararia na haria turathi. So ni tukunidi tucoke thutha tuuria atiriri have we watered down deliberately the authority that comes with that office. Wa muisho gerekia ni kuga atiriri okay garana guo tugwenda tu korwo twinake mundu gwitwo Victor Kinothia mena OCPD akiarĩrĩria undu haria accident irahanĩkĩire no nituko tukianĩria nake kaida gatari kunene nderwo ndaika ciganona nituko tukinyitana na Victor wa muisho. Sorry, politics cia Kenya ri tutire turakinya handu cigatwika issue based, which means tugicagura andu ri tutiuragia mundu we urika atia wira waku, capacity yaku ni reko, vision yaku ni reko, tugaga manifesto tugathaka na uhoro ucio, ethics yaku ni reko, integrity yaku ni reko. Tutire turakinya hau riu ri tutingitumaga andu kuria by other factors ta uyu ni witu aumire gwitu ne favor turacokeria uyu uri ungi ni baba wao tugire ni tuka you know baba ni oragire muruthi tutingikinya handu turagie the same people aria turaingiria ni undu wa
matoho maya mangĩ mothe no wĩra matingĩruta. It is not issue based, tũtiũĩ wĩra wao capacity nĩ ũrĩkũ, arabu rĩu tũcokage tũkauga atĩrĩrĩ andũ aya matiraruta wĩra. Atĩrĩrĩ Kĩnothia, watuĩka very democratic. Yes. Very actually tumenda wahana ambassador. Ta njĩra atĩrĩrĩ Njenga, ta rĩu gũkũ tũrutaga wĩra rĩ, kũngiuma ndũmĩrĩri kuma kũrĩ mũrũgamĩrĩri ũmwe rĩ, nĩ harĩ mũndũ ũngĩũka kuga ũtigua kugĩte. Does it mean atĩ president na institution yake kana rũhonge rwake tuonire amba eherera mĩtambo ya ũkinyanĩria? Wenda kũnjĩra kwĩna kia rũhonge rwa communication ngwĩciria nĩ ũrũmbũagĩrĩria mũno maũndũ macio. Nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga tiwe? Rĩu hau rĩ rĩu kĩtigwe kwĩ Victor. Victor Kĩnothia ena OCPD wa kũrĩa Murang'a South. Katũnyitanĩre nao tũigue ũrĩa kũrakana mũthenya wa ira. Victor, rũcinĩ rwega, nĩ tũramenya nĩ kĩeha kĩnene mũno kũrĩ family na arata ona mafans ma mũndũ gwĩtwo Demethio. Kũhana atĩa mũndũ gwĩtwo OCPD arauga atĩa? Thengio muno na ndiramwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe ndĩ gũkũ ceceni-inĩ ya borithi ya Makũyũ, na otoguo wauga nĩ mabũrũri wothe wa Kenya kũiyũire kĩeha thutha wa mũini tũrendete, mũini wa nyĩmbo cia mataro ũĩkaine ta John Demethio gũcemania na mũtino wa barabara hwaĩ wa ira kũrĩa arahurũkire kũrĩa thibitarĩ-inĩ ĩrĩa aratwarirwo, na gũtirĩ abitha ona ũmwe wa borithi ũrĩa ũreyumĩria kwaria ũhoro ũyũ, na nĩkĩo tũkĩte gũkũ ceceni-inĩ ĩno ya borithi nĩgetha twaranĩrie na OCPD wa Murang'a South nĩgetha atwĩre na njĩra nguhĩ nĩ atĩa kũrathire. Kwambĩrĩria na marĩtwa make. Thengio, twĩ mũtambo-inĩ wa Inooro TV, ambĩrĩria na marĩtwa maku no twĩre nĩ atĩa kũrathire. Njĩtagwa Dorothy Gaitenga, OCPD Murang'a South, that is Sub-County Police Commander Murang'a South. Ira waita thaa 4:45 mũtigaire ti Demethio nĩ arathiaga arokĩte mwena wa Keno kuma Thika, na akinya hau Blue Post nĩ kũrakorirwo na turera nene ĩrokĩte o mwena ũyũ, akĩingĩra thutha wa turera. Nĩguo tũrathire hau agĩtwarwo Thika Hospital, agĩthiĩ akĩgitagĩrwo. Turera ĩno hihi nĩ kũrũgamĩra arũgamĩte kana marathiaga? Nĩ gũthiĩ ĩrathiaga ĩrokĩte o mwena ũyũ wa Keno. Hihi no twende hihi ũtwĩre kana arahurũkĩire hau kana arahurũkire akĩrigitwo thibitarĩ-inĩ? Arakuire akĩrigitwo thibitarĩ-inĩ, nĩ arambĩte gũkinywo thibitarĩ-inĩ. Na mĩtino ya barabara nĩ ĩkoretwo ĩkĩongerereka mũno barabara ĩno ya kuma Keno gũthiĩ Thika, hihi rĩtana rĩaku kũrĩ matereba nĩ rĩrĩkũ? Niĩ ndingĩenda kwĩra madereba makorwo me very keen kũrora mĩena yothe na kũrora barabara wega. Thengio muno. Ũcio nĩ abithaa ũrĩa ũrũgamĩrĩire rũhonge rwa kana ta abithaa wa OCPD gũkũ Murang'a South agĩtwĩkĩrĩra mũkonde na agĩtũthatharũrĩra ũrĩa mũtino ũrĩa ũratũmire mũini John Demethio akorwo akĩhurũka ũrĩa ũrahanĩkire hwaĩ wa gũkĩa ũmũthĩ harĩa mwena wa Blue Post, rĩrĩa ngari ĩrĩa Demethio aratwarithagia ĩragũthire turera na thutha, na erĩ marokaga na gũkũ mwena wa Keno. Na handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro TV, handũ ha mũhũri witũ wa mbica Dennis Kabirũ, niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnothia. Nĩ ngatho nyingĩ mũno Victor Kĩnothia, Geithia Kabirũ mũno, na nĩ wĩra mwega mũraruta mwĩ kũrĩa Murang'a County. Nĩ OCPD wa Murang'a South agĩtwĩra ũrĩa kũrathire hwaĩ wa ira harĩa mũndũ gwĩtwo John Demethio arakorirwo agĩcemania na mũtino wa barabara na arakĩhurũka. Kũrakĩrĩkana arahurũkire akĩrigitwo kũrĩa Thika level 5 hospital, kũu nĩkuo arakĩhurũkirio nĩ mwathani. Jabari.
Muthuriti John hi tutanagithi kurange riu kire tukuragia ungirora no horo wigi huduma number ndwaririo muno yet kwi mbeca cia communication riu ngurikana njenga hindi ya gatiba ya 2005 no ririkane itemi riria twekire miugithi thiini wa bururi uhoro wa gatiba unakorwo ni yakiguire riu o uria hiturona mahitia macio ate gukerwo kwina thiguku na gutire no guo tha icio ngiuga census ni nyumba cia mohoro irerutira kwaria kwihotha yet maundu macio nimo megutara thirikari hari mibango yao ya big 4 vision 2030 maundu maria marithie na mbere thina urokira hatondu ni njui wana ko thiini wa advisory wa mbere ni njuge atiriri leadership styles ni koragwo citahanaine kwi mutongoria ugaga ni reke tumwite ni authoritarian kana eno ugaga uria kwahana na gukahana guo kwi mutongoria ungi abilivete a wise man can change his mind kwi mundu wakaga na micromanagement kwi ungi udelegataga koguo ri tutigathome muno into leadership style tondu kwi for example census ino andu aingi mareciria no date imwe tugeta mweri 24 igakorwo a whole week koguo ni exercise tari magioka gwaku mucii makore nduri kuo ni megucoka maita maiganona kiria for the span of that week koguo ri ona ngiheana public holiday thikũ ĩyo rĩ na the exercise nĩ ya wiki ĩmwe rĩ bado ndĩ achieve that purpose kwĩna details ingĩ ta rĩu kũrerwo mandagĩtarĩ na andũ marutaga wĩra ũtukũ kũrĩa magatarĩrwo nĩ tũrerwo andũ arĩa mathiĩte mũrĩmo ciũria iria ikorio koguo kwĩna tu technicalities hau no rĩu tũgĩcoka to your point which is a broader point twĩũria atĩrĩrĩ thirikari ĩno mundu wothe tariu ria twikaga complex projects $1 billion projects gwe kindu gitagwo alignment kana streamlining kwe efficiency yagirirwo gukorwo ho niguo thirikari irute wira uria yagirirwo nikumuhe example ta tene kware government spokesman omwe nare ni state house spokesperson Dr. Manoa Expisu we wari government spokesman gugituika kwihindi kwari no horo wa governor wa Mombasa kwihindi ya Meshiga munene wa borithi akarugama kauga kuhana ugi akauga ena thiko 14 asarende fire yake ugi akauga atiriri amecokio mothe kana bodyguard marikolo ugi akauga ena right so hindi yo niguo mundu gwitwo John Kiraithe okiri na magi separate role kugatiriri ni government spokesperson na ni different from state house spokesman riu ongirora bureaucracy area ekuo thirikari no modere thirikari ino ni complex muno na streamlined which means sometimes is it deliberate ni by design by design etagwo taro toke fix system tondu the background yakwa ni systems engineering re mundu ni endaga uka architecture system so that ni kindu gitagwo scalable ati no thio kiongagirira na ndi kuguithia under the weight no kwe andu mataroraga architecture makauga atiriri system ni rethie eguithie etagwo piecemeal addition ugathio kiongagirira urito ugathio kiongagirira nginya riria rigwa thirikari ino ito uria hana omothe ti properly architecture which means riria yaingirire kuma one constitution ni tuga ni yacenjirio number 2 kwe thirikari yari kuo ino ekeingira kwari na ma ministry ukona ona ministry ciagayagwo based on the minister areko kana secretary cabinet secretary turenda kuingiria koguo andu maigiha ministry cikaingiha tukiona ukenda kurehe matrix ya siasa tigona siasa taru PS tene o CSR na PS wake tukithie gugitweka ni maigiha ugakora ministry mwe na PS aige so a lot of those considerations shitiare architecture wate kugatirire thirikari ni yagirirwo go function in a particular way. Number 2 to your point siasa ni cio kire cikigira na Kenyans ni twikite tigona riu atongoria ithwe enyewe ta Kenyans twikite very political excessively political ugakinya handu ati bururi uyu ona census teno ri turamirora in political lenses ni kuona umothe ati kwina gatheti rauga atiriri kwe politicians marenda andu macoke kwao mucii matarerwo mucii tondu kuria ateta Jesu kuria US ni kuri kindu gitagwo redistricting
riria menda gucinda thirikari maingire andu metao Republicans mendete muthako ucio muno mathiaga makaridro districts tondu itaragwo based on andu ao kuria maikarite na aya kuria maitare okowe mu Hispanic kwe mundu mairu marenda ukana uria riu haha Kenya ri kwe andu marenda andu macoke mucie na baciure na kuria then gutwike ati constituency ni cingihana maundu ta mau wongerera layer eno ya politics nayo ni politics ya kuri iguru guku thi na nie njugaga atiriri we mundu wathuranire ri you deserve the leaders you get because hindi ya ithurano ri ni worerwo ni tuthure mundu uyu based on again kuria tucokire are we having issue based politics or not riu maundu maya makorana mothe ri ukona riu ri this is the outcome na nigisha cionoko kinene nä gå twä ra atä rä rä ingä kå mahingå rä ra rä nä atä kå ngä thiä kå ringana na katiba he må ndå roria cira wä ikaraga kahinda kaigana å yå gateanä rio igoti rä kiuga ndä ateanä ria cira å yå he må ndå å roria å ngä akauga atä rä rä hakä må rä må kami anatwä rore kå rä a Tala akauga it's so shocking that I learned of censors through a text from my daughter's school management telling us they have postponed their opening date because of censors. Our government is really poor in communication and management. Niguo cio arauga we aracokire kumenyithio ni ga text karokire twandikiirwo turero ciana ikahingura September 2 tendo wa censors eke tuikirie